So karibu sana. Thegi muno. Ndo akimia kigima. Yes. Ngore tuge kurumirira kuria mitandao. Actually tunanagira na mitandao-ini. Ukanya na kuona liga kuona ku. Turathurumanagira. Yeah. Ndagä kene tandå akainda kä ga mothe nä tå negereria ngwĩciria nä twanjĩrĩirie topic ya nditũ, topic ya complications, ciũria nyingĩ njũrĩtio ciũria nyingĩ mũno. Horo wĩgiĩ taithire nĩ koretwo na ngwĩciria kĩrĩa gĩtũmĩte tũũrie ciũria icio nĩ tondũ andũ nĩ mamĩthũkirie. By the way, andũ nĩ matũmĩte horo wĩgiĩ gũtithe. Akristiano aingĩ matigane nakuo, nĩguo of which mategwo nĩ gũtigana nakuo tondũ nĩ biblical na tũigire he maũndũ he benefits nyingĩ mũno. Tũrĩgĩcũthia benefit kĩndũ 14 andũ aingĩ maroranwo nacio. Tondũ rĩu he mũndũ wahunjirie ũru wĩgiĩ tithe na agĩthũkia, so andũ magĩtiga. Nĩguo rĩu andũ nĩ megũcokerera na mateithio ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ megũcokerera rĩu tũkĩrĩkia harĩ kamũrĩ tũigire topic ya Christmas rĩ megũkorwo macokereire. Yes. Na twakinyire ha tũkĩcũthĩria mũndũ wa mbere Baruthi kũruta tithe tonio na Ibrahim. Tũtugire ũkenda kũrutana kĩndũ gĩothe thĩinĩ wa Biblia no nginya ongerera mũndũ wa mbere gwĩka ũguo rĩ ekire na dimension ĩrĩkũ. Tondũ thĩinĩ wa Biblia tũgĩthoma theology twĩragwo atĩrĩrĩ he kĩndũ twĩtaga the role of the first mention, kĩndũ kĩu kĩgwĩtĩtwo harĩa mbere thĩinĩ wa Biblia. Koguo tũkĩria ũhoro wa tithing rĩ no nginya tũngĩrora mũndũ wa mbere no na tukĩona na Ibrahimu na tukĩona Danieli arute matũgani na Melkisedeki. Melkisedeki akĩmũreha mũgate na ndibei akĩrĩa, arĩkia kũrĩa mũgate na ndibei akĩrathimwo, agĩcoka akĩririkania ona mbara ĩyo kũrũaga rĩ nĩ Ngai ũkũhotanĩire, akĩmenya ona mbara ĩyo nĩ Ngai ũhotanĩire na nĩ andathima. Ndebocire tithia indo ciothe akĩmũnengera. Na tukĩona bũrũri gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũruta kĩrĩa ũraruta wĩna ũguũrio. Ti tondũ nĩ wabocwo kanitha-inĩ, ti tondũ nĩ werwo nĩ ũkũrumwo, ti tondũ nĩ werwo nĩ ũgũkua, ti tondũ nĩ werwo waga kũruta nduka yaku nĩ gũthira. Nĩma no ĩthire no ndũkaruta nĩgetha ndĩgathire. Aca ruta tondũ nĩ ũramenya Ngai no thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku, tondũ nĩ ũramenya wĩ mũrathime, tondũ nĩ ũramenya ona icio wĩna cio rĩ nĩ Ngai ũkũnengerete. Kĩu nĩkĩo gĩatũmire Ibrahimu arute na aruta rĩ tũkĩona hena maũndũ manjirie gũka. Ũmũthĩ rĩrĩ tũcũthĩrĩrie mũndũ wa kerĩ warutire gĩcunjĩ tondũ kana nĩarutire kana ndarutire Jacob. Na bũrũri ndĩamenya nĩ gũtũthomera thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 28. Kĩambĩrĩria 28 hau nĩ hoto gũthoma mũthenya ũmũthĩ. Kĩambĩrĩria 28. Katwanjĩrĩrie mũhari wa 18. Ũguo nĩwe mũndũ wa kerĩ kũgweta tithe thĩinĩ wa Biblia. Tũtũcũthĩrĩrie mĩthemba ya tithe tondũ mĩthemba ya tithe thĩinĩ wa watho yarĩ mĩthemba ĩtatũ. Na siko tũngĩra handũ arĩa makandũ makonfusagwo mũno thĩinĩ wa Malaki 3. No ũrumwo tondũ waga kũruta tithe. Tũkũmenyera haha. Yes. Nake Jakubu akĩroka gũkĩra rũcinĩ tene akĩoya ihiga rĩrĩa etirĩte mũtwe narĩo akĩrĩhanda ho rĩrũngiĩ ta gĩtugĩ, agĩkĩrĩitĩrĩria maguta igũrũ nake agĩta handũ hau Betheli. No rĩrĩ rĩtwa rĩa itũũra rĩu mbere ĩyo rĩetagwo Luzu. Ningĩ Jakubu akĩhĩta mwĩhĩtwa akiuga atĩrĩrĩ Ngai angĩikara hamwe naniĩ ona amenyerere njĩra-inĩ ĩno ngũthiĩra na ambe irio cia kũrĩa kana ahe irio cia kũrĩa ona nguo cia kwĩhumba nĩguo ngacoka nyũmba ya baba na thayũ rĩ Jehova nĩ agatuĩka Ngai wakwa. Na rĩu ihiga rĩrĩ o rĩrĩ ndarũgamia haha ta gĩtugĩ rĩtuĩke nyũmba ya Ngai, na ti itherũ gĩcunjĩ kĩa 10 kĩa indo ciothe iria ũkahe nĩ ngagũcokagĩria. Ũcio nĩ mũndũ wa kerĩ wa kũgweta gĩcunjĩ kĩa 10. Rĩu kiuria ntwambĩcũthĩrie atĩrĩrĩ agwetire nĩkĩ? Nĩ erwo he handũ tuona akĩrwo tũrute gĩcunjĩ gĩa 10. Ndanerwo handũ hau ti handũ tuona atĩ nĩ erwo. In fact egũthiaga kwa Labani na riũa rĩa mũthũĩra ekora handũ na ndambĩte kũmenya nĩ ha, no korwo nĩ kwagĩa tarĩ gatumari agĩceria ihiga hau akĩigĩrĩra ha mũtwe na agĩkoma akomete rĩ igũrũ rĩkĩmũhingũkĩra akĩona ngathĩ arika makĩambata na magĩikũrũka na harĩ igũrũ rĩa ngathĩ rĩ akĩona Ngai na Ngai akĩmwarĩria akĩgĩa na ũguũrio wa Ngai na akiuga ndikũmenyaga haha ndĩrĩ Ngai eho. So amba agĩa na ũguũrio wa Ngai
acoka ona ngathi ĩno yarĩ ũ bũrũri gĩthoma mandĩko no menya atĩrĩrĩ ngathi ĩno yarĩ Kristo tondũ ngathi ĩno nĩho arika mambataga na magĩikũrũkaga na John rĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa John Johana 1 ũgĩthoma mũhari wa 50 mandĩko mugĩte atĩrĩrĩ atĩ mũrũ wa Ngai rĩ mũkonaga araika makĩambata na magĩikũrũkagĩra igũrũ rĩake kuonania atĩa kuonania ngathi ĩno yarĩ Kristo koguo ambona Kristo acamania na Ngai na menya Ngai hamwe nake after kũmenya ũguo rĩ era mwathani ũndũ ũyũ ũmwe atĩ oye ihiga rĩrĩa arĩ handa arĩtua pira arafu ayo pira arĩtua nyũmba ya Ngai koguo nĩ ihiga rĩatuĩka pira rĩatuĩka nyũmba ya Ngai ihiga rĩrĩ no nĩ Kristo tondũ ihiga rĩrĩ nĩrĩo pira tondũ Kristo no tũnyitagĩrĩra na toro ũguo nĩwe nyũmba ya Ngai koguo no nĩmenyana na kĩ na Kristo koguo issue ya mbere bũrũri ũtanamba gwĩciria kũruta aba ũmenya mwathani tona Ibrahimu nĩguo amba kũmenya mũgate then Jacob rĩ amba kũmenya Kristo amba kũmenya kĩ amba kũgĩa na ũguũrio ona to ũguo ĩrona haha nĩ ngũkũhe ha nginya ũrĩ nĩ haku koguo amenya wow heni mothe no ũhe ũguo arabu acoka amenya kĩ ihiga na nĩ wega bũrũri nĩtwacũthire ha mũno tũkĩũria ũhoro ihiga na it's about revelation that's it ũguo nĩguo ndĩrenda kwamba kũ-insist na ndũramba kwambĩrĩria na kũruta ũhoro wa kũruta aca ũramba kũruta ũhoro wa Ngai yani mundu arutaga ni undu wa ugurio that's a point na nikiona kuri andu ingi manaruta na nikiugo ma complain no ndandikiro ginya message ya pastor ni ndutaga ndi ndarathimwo aikorutaga na marakitha tondu karumo ndugirathimwo egũcokera rĩngĩ aikorutaga na marakitha tondu karumo koguo ũraruta ntando wa guoya ti ugurio ndũraruta na wĩtĩkio ndũraruta na wendo ndũraruta wĩendeire ũraruta ndĩ nĩgetha we mwenyewe ndũkarumwo hatirĩ kĩrathimo na no ũrutaga na ndũrarathimwo tondũ mũrutĩre waku ndũrakenia Ngai Ngai nĩ aramũrutĩra waku ona ngoro yaku nĩ aroraga so Jacob haha rĩ nĩ atongana na Ngai na uga atĩrĩrĩ na ũnyitĩrĩga nĩ hau gakarehe taithi nĩ higa-inĩ rĩatuĩka pira nyũmba-inĩ ya Ngai koguo uga karehe nyũmba-inĩ ya Ngai koguo taithi ndĩteithagia ciana cia ndigwa taithi tia gũteithia barabara iyo nĩ tofauti ate pastor nĩ ndĩrarutire taithi ndĩateithire mũtumia iyo nĩ offering special nĩ tũrĩcũthĩrie hĩndĩ maũndũ macio mothe so koguo taithi nĩ ya nyũmba ya Ngai haha auge gũtwara nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ hoga nauga atĩa mwathani wahe irio wahe kĩndũ gĩa kũnyua wahumba nginya nguo mwathani ũngĩkandathima rĩ haha nĩho rĩu haha barũthi haha nĩho thĩna ũrĩ Jacob haha akĩhĩta ndanerwo hĩte aca tondũ ndũrabatara kwĩhĩtĩra Ngai nĩgetha one weciria ci na haha nĩho andũ aingĩ makoragwo mehĩtĩtie kwĩ andũ nginya mehĩtaga ũgĩcemania na mũndũ kana pastor ĩna thĩna niĩ hoera Ngai akandathima no ngaruta taithi nginya ũkehĩtaga na waga kũhingia mũhĩto ũcio nĩ thĩna na bũrũthi rora Genesis 31 muhari wa twĩrobu Genesis 31 nao nĩ ehĩta auga nĩ ngarehe haha nĩ ha Betheli nyũmba-inĩ ya Ngai nĩho akarehe tondũ taithi twaragwo nyũmba-inĩ ya Ngai muhari wa twĩrobu agĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩu tira maitho wone atĩ thenge ciothe iria ikũhaica mahiũ nĩ iria irĩ na manyaga na iria irĩ njũgũ na iria irĩ mbũ nĩ ũndũ nĩ nyonete maũndũ mothe marĩa Labani agwĩkĩte nĩ niĩ Ngai wa Betheli o kũndũ kũrĩa watirĩire gĩtugĩ maguta waitĩrĩirie gĩtugĩ maguta kũrĩa wehĩtĩire mwĩhĩtwa nĩ ũndũ wakwa barũthi tũthikĩrĩria nĩguo rĩrĩa rĩririkanio nĩkĩ kĩratũma rĩririkanio kuma haha nĩ mĩaka 21 na nĩ arathimirwo no ndacokaga harĩa ehĩtire mwĩhĩtwa gũtwara taithi ngĩra mwĩra atĩ niĩ ndĩngĩigua hau ehĩtire kũgũra mwĩra atĩrĩrĩ hau ũgĩ nĩ ũkandehera taithi rĩ ndĩ wa hau na nĩ kũrĩ andũ ingĩ macini ũramabiti meria mothe nĩ ngakarutĩra no nĩ marathimirwo no wagĩire indo na ngari no wagĩire ona nduka wĩ nayo no ndarutaga Jacob ehĩtire akiuga mwathani ũngĩkandathima ngacoka haha ngũrutĩre taithi rĩu nĩ arathimirwo na ndararirikana wanjarerwo kũrĩa wehĩtĩire mwĩhĩtwa nĩ ũndũ waku Ngai arakĩririkana tondũ wahĩta mwĩhĩtwa nĩ ũkaruta nĩ aririkanaga arĩo atĩ niĩ ndĩ wa hau Betheli ararikanio mwĩhĩtwa in fact rĩu ũkĩra rĩu uma ona nĩngĩ wa mũri ũkĩra rĩu uma koguo mwĩraga atĩrĩrĩ thiĩ Betheli ũrĩa wehĩtire rĩ ĩkaguo koguo mwĩraga thiĩ ũndutĩre gĩcunjĩ gĩa 10 thiĩ ũndutĩre gĩcunjĩ gĩa 10 na erutire ukire andu matigite mehitira kanitha fulani marathimo makiuma kuo riu megwirwo coka kuo
Bũrũri arietare itherũ we. Na nĩkĩo kũrĩ andũ marathikiria thaa ici mehĩtire nginya wĩra-inĩ. Mwathani ti ndauna promotion. Ona mũcara ũcio mwathani ngaruta tarĩ gĩcunjĩ gĩakwa wothe nĩ ũneane. Tondũ ũnyite wega barũthi. Nĩ Ngai wera Iburahĩmu ũrute gĩcunjĩ gĩa 10. Tũgũcokereria. Bũrũri tũna atĩrĩrĩ, Ngai nĩaririkania Jacobu tondũ nĩehĩtĩte mwĩhĩtwa na akamwĩra atĩ ũngĩkandathima gĩcunjĩ gĩake 10 nĩngakũnengera. Na ti Ngai wamũrehete, nĩwe wehĩta na kwĩyendera na uga nĩngakũrathima na nĩngakũrehe gĩcunjĩ 10. No athiĩ kwa Labani aikara mĩaka mĩingĩ mũno atunywo igai rĩrĩa rĩrĩake kana atunywo kĩrĩa arenyitĩra aruta wĩra maita 10 acenjerio kĩrĩa gĩothe anetwo maita 10. No gĩcoka mũririkana kĩrĩa gĩothe atunyĩtwo nĩ Labani anengererio. No ona arathimĩtwo nĩ arariganĩrwo. Koguo Ngai amwarĩria no guoria akĩmumĩrĩra na mũrika wa Ngai akĩmwĩra niĩ nĩ Ngai, akĩmwĩra niĩ nĩ Ngai wa Betheli ũrĩa wehĩtire mwĩhĩtwo handũ hau na mũririkania na mwĩra uma gũkũ rĩu ũthiĩ rĩu nĩgetha ũthiĩ Betheli nĩgetha ũthiĩ handũ hau o ũguo augire nĩgetha ũhingie. No rĩu thĩna nĩ haha hĩndĩ Jacob umire kũu kwa Labani na agĩkiuga nĩgetha athiĩ rĩu Kanani nĩgetha acoke. Bũrũri kĩrĩa kĩmakaina nĩho handũ ingĩ mahana Jacob rĩ. Ũngĩthoma thĩinĩ wa haha thĩinĩ wa kĩambĩrĩria rĩu tũcokio hau kĩambĩrĩria 33 kĩambĩrĩria 33 nĩ umene rĩrĩo nĩ Ngai nĩrwo acoke Betheli nĩgetha akahingie mwĩhĩtwa no ndacokire ho. Ndacokire kanji ko gatari ingĩ mũno ĩka represent andũ aingĩ athe na thĩinĩ mweri 17 mweri wa 17 roiga atĩrĩrĩ nake Jakubu akĩgwata rũgendo agĩkinya Sukothu akĩyakĩra nyũmba kũu tũrĩ hamwe ona akĩirigira mahiũ kuo. Nĩ auma rũkũ kwa Labani na arabatie gũthiĩ kũ Betheli no athiĩ kũ Sukothu gwĩka atĩa tiga ũguo athiĩ ho na yakĩra ho ona ndaririkana Betheli nyũmba-inĩ ya Ngai athiĩ rĩu Sukothu na akahau aikarage ho. Na tondũ wangu rĩtwa rĩa handũ hau rĩgĩtwo Sukothu nake Jakubu oima Padani Aramu agĩkinya itũũra rĩa Shekemu rĩa bũrũri wa Kanani na thayũ. Agĩkĩamba hema yake nĩrĩte mwathani ũngĩkanjokia na thayũ rĩu no nginya ngeka kaũndũ na rĩu nĩaciona yakinya na yacoka na thayũ no ndanathiĩ amba athiĩ Sukothu acoka athiĩ Shekemu ndarĩ athiĩ Betheli athiĩ Shekemu nĩkĩeka agĩkĩamba hema yake ing'etheire itũũra rĩu nakĩo gĩcigo gĩa gĩthaka kĩu ambire hema yake agĩkĩgũra he ciana cia Hamoru. Brother ona nĩtongire nginya nĩamba kũgũra mũgũnda ng'ũndũ tĩwaba nĩ ũkũ understand rĩrĩa ambire kũigithia agĩkĩgũra he ciana cia Hamoru ithe wa Shekemu na mbia 100. Ta imagine handũ ambe athiĩ Betheli harĩa matongania na Ngai harĩa ehetire mwĩhĩtwa nĩrĩgĩrwo nĩ mwĩhĩtwa amba kũgũra mũgũnda bũrũri-inĩ igana ũmũthĩ gĩtanda kĩrĩa makomeire nĩ taithi iratũ iria mekĩraga nĩ taithi ona hau ũrathiĩ pati ũmũthĩ rĩ thuti ĩyo akĩrĩ taithi kwĩ andũ mamba kũgũra nginya mũgũnda na taithi ũkona gĩcunjĩ nĩ warathimirwo by the way ngari ona ũgaka buroti yũma Ngai acoke ĩrĩa nĩ taithi ĩrĩa wanjĩrĩire atĩ nĩ ũkandutĩra ona ũkĩrĩ andũ mekire hiki na taithi kona mutumia ũyũ nĩ taithi na rĩu haha nĩho thĩna wokire barũthi ũrikana rĩ ti Ngai wamũrire hĩte nĩwe weyugĩire na kiuga ũngĩkandathima na ũnjokie na thayũ ngakũnengera gĩcunjĩ gĩa 10 no rĩu Jacob nĩariganĩirwo amba kwĩgũrĩra mũgũnda na andũ ingĩthikĩria mwarĩ wa ithe witũ nĩ Ngai ũkũhete mbeca icio ta imagine ona wĩra ũcio ũrahoire mũno nginya ũkehinga ma Ngai arakũhe na o kĩu arabatara no ũramuma ona gĩake tu no ũrarĩa na ndarenda kĩndũ kĩnene by the way na ndaragũboci arenda wĩrutĩre no guorio rĩu agĩthiĩ Shekemu thĩna wokeire haha athiĩ Shekemu rĩ mũirĩtu wake wetagwo Daina agĩthiĩ gũcerera airĩtu kĩndũrĩrĩ na acerera rĩ akĩnyitwo kĩa hinya anyitĩirwo kũrĩa agũrire mũgũnda na mbeca cia taithi mũirĩtu wake kĩrĩpwo akĩnyitĩrwo kũndũ kũu in fact Simeon na Levi makĩendia mbara makĩũraga andũ aingĩ kũu na Ngai oka ndaririe ũhoro ũcio tathoma kĩambĩrĩria 35 mũhari wemwe rĩu Ngai ariugire atĩ
na kigeia kiranja kufuatiriri ukira wambate uthie Betheli ugatore kuo na wakire Ngai kigongona kuo ni gore Ngai aramwira mwire chika ukatorikanirie atia handu ni Betheli wikare ho na ru niki ureka Shekemu ukira ri uma goku ri haria ndeguririe ri njokira ho niki kire tumagia murikarie Betheli tugini arikana taithi Ngai ni arikana mwihito wa taithi wari haha muracoka haria ri na niki wendo umuthi marero ni Ngai oria wagwetire ri nducoke hau oria wehitire ri ona kono athamire kanitha ucio ri wakihitiire kou ona wakihoeirwo na Ngai akionekana ni andu ingi umuthi matari macoka Betheli utanegana kanitha-ini guku mocoke Betheli yo ni hashtag ile kuri andu ingi tha ici barothi Ngai erera coka Betheli coka Betheli haria wagwetire mugambo ri uria ugire ni ugwika ri niki utari wanjikira in fact kiria kira makene atiriri riu koni ni Ngai ingiokire nyamba ijurie riu niki thino itaru kwena thina baithie kwena thina tandu ndaina ri pori brother second cia rakarire muno na ginya andu aria makitikaniria ati ni mukuhikiritu itu tuikiritu anyu no makiro no ginya mugimare na Sheke makimenya ni torikanira uguo magimare magimaraga magimarari makioya hiu magithia makimoraga koguo Jacob akirira muno kirigwo niki kirathi na mbere na kino hi andu ne mekungana na mamurage koguo handu hanga igoka kwareria kiundu kire kirathi na mbere ndokire kwaria Ngai okire kihituka kiundu kiu akimenya haha we kiundu ikirahanikira ri tinie ndakwirite korwo wiho ni ndakwirite ona ndakwaririe ume kuria uthie Betheli na ndakuririkanirie uguo no ndiri urathie Betheli umuthi yu ni andu igana nyumba-ini ya Ngai matikoragwo ku Betheli nyumba yake ona nduthiaga riu by the way faruthi ukire andu mathia nyumba-ini yake hindi matari kindu ini kinyoke hingaga riu na ndirigite nginya kuhinga wakigeire kindu ona hindi yo ri wagioka tene ine kwendu magia kindu moka macerirwo kanitha atiriri ndikoragwo priority agwira mamuhujia kambuni cia kwende ni njikagira mathabu na nyamba gwika sandero ucira ana kirego ngui horagwo ana nyambika horagwo atithwira mundu coka Betheli ini coka Betheli muthenya wa muthi ara Betheli ngona tari magomano-ini ma njira hau niho solution yaku iri mathina maya maingi wina muri mahoya umenye Betheli ri niho atukanite na Ngai Betheli ri niho ambire higa Betheli ri ni nyumba-ini ya Ngai Betheli niho ena mwihitwa Betheli ri niho ugire haha no gacoka hau niho Betheli kionda heta magomano niho hau ni magomano kiwini coka magomano coka hau Betheli erirwo atiriri ukira dio jakire kigogona Betheli niki gietumirwo coka hau na by the way immediately ha niho aramakia kumbe hindi no brother ona Ngai amurathimete uguo ta bothome hau kiare twambe tuone na kigeia kiranja kufuatiriri ukira wambate uthie Betheli ugature kuona wakire Ngai kigongona kuo owe uria wakumirire riria worire Esau ire ndurona muru wa nyuko ngira murikanite ni hau niho ndakumirire ni ha Ngai akumirire we ona Ngai ndekiritha imagine na gakuririkania na ndarira muhura ona hathiro samiriro roka Ngai tu tando no watha aramwiguithio tucoka haria na kamuririkania niho ndakumirire we urathikiriria waumirirwo ha hindi utari kindu hindi wathia kuhinga ri hindi wathia nginya prayer center kwita Ngai ri akumirire ha ni ucokete ho hau ni no ucokete hau ru ni wa makia erwa coke nikigathi na mbere tathoma hau faruthi riu tutanathii haria karacokire hindi yo Jakubu agira andu nyumba yake ona andu aria othe mari hamwe nake atiriri eheriai ngai cia kungi iria iri thiini wanyu mutigane nacio mwitherie na murute nguo iria mwihumbite mwikire ingi tandu Betheli haticoka goro uguo ni habatara nginya nguo iria nacio gacenjia riu kira makene hau yani kumbe mari na Ngai kumbe Ngai amarathimire no mena Ngai ingi yani Ngai amabararirie no mena nigana faruthi umuthi marathimetwo ni Ngai no handu ha gutura gicunji marethera Ngai ingi athiriri weko thoi mundu angihitha Ngai muno atongeri acoka guthi gwetha arogi magitira indo ciake Ngai ingi faruthi Ngai no hurio we hau athiriri ukiona nginya Ngai ndangihota gucigitira point ukona nginya asa ona ni guthio ugure maguta magoro muno ma kiuchawi uitage nduka-ini nigetha ati gutigo ko kiria ona ukigita nginya muganga ukeko una tigo uguo ngigitha nginya mburi no hure kuna tatha ati nigetha kundu ku ati kugitirwo yani maya hari ni mabata in fact riu ni na
Dika nĩ marahota ku understand taithi to kũmĩona tu taithi to taithi tu ina maũndũ maingĩ mũno ekuhanĩtie nona nginya Ngai agĩũka ndarĩra Jacob atĩrĩrĩ Jacob na wanje nĩ ũkũrutĩra taithi thiĩ ũndutĩre ngĩira mũrikania atĩrĩrĩ harĩa ndakumĩrĩire na arĩa matungaga nyĩmbo yes njaga mũno na gũtunga rwĩmbo na arĩa mũrathimĩtwo hau ndakumĩrĩire ndio warabatara gũcoka hau aumĩrĩirwo Ditha mwena tha theithi andũ a Ngai nĩ tũcokei Betheli Pastor Kenyatta uga tũcoke Betheli thank you Kenyatta Pastor Kenyatta Brother Kenyatta njuge atĩrĩrĩ thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ rĩrĩ nĩ andũ matiũĩ mĩthemba ya taithi tondũ Bibilia thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ rĩ kwĩna taithi mĩthemba igana mĩthemba ĩtatũ kwĩna taithi abatũme ndĩingĩra ha makĩria kwĩna taithi ĩrĩa yarutagwo ũgatwarĩra Alawi actually Mũisiraeli rĩ kana Mũyahudi arutaga taithi agatwarĩra priest asa ũmenye kwĩna matũra 42 tondũ ciarĩ 48 cities of Rephites out of 48 rĩ gũkĩo matũra matandatũ magĩtua the cities of refuge arafu matũra 42 rĩ nĩkuo Alawi maikaraga nĩ ta Mũrang'a kwĩna Alawi maikaraga kũu kaunti ya Nairobi kwĩna Alawi maikaraga kũu kaunti ya Mombasa kwĩna Alawi maikaraga kũndũ kũrĩkũ andũ a Mombasa rĩ megũtũra taithi kũrĩ Alawi a Mombasa andũ a Mũrang'a rĩ megũtũra taithi kũrĩ Alawi a Mũrang'a na Alawi arĩa a Mũrang'a rĩ makaruta tithe of tithe magatwara nyũmba-inĩ ya Ngai ĩrĩa nene taruta thirikari ĩrĩa nene makaruta magatwara thirikari nene ũguo nĩguo gwekagwo koguo arĩa matwaraga taithi thĩinĩ wa storehouse ti a Isiraeli asa nĩ Alawi tondũ we wathiaga ũkanengera Mũlawi nake Mũlawi akaruta gĩcunjĩ gĩa 10 kuma gĩcunjĩ kĩu gĩa 10 wamũnengera agatwara nyũmba-inĩ ya Ngai mũthĩnjĩri Ngai koguo kwĩna process nayo yetagwo Levitical tithe Levitical tithe but nĩ kwarĩ na festive tithe rĩ mwarutaga o mwaka rita rĩrĩ o mwaka rita rĩmwe na mwathiaga okorwo nĩ ta niĩ na family yako tũgathiĩ na taithi nyũmba-inĩ ya Ngai tũtigũthiĩ kũruta tu mũgathiĩ mũkamĩrĩra nyũmba-inĩ ya Ngai mũrĩ othe nĩ ta sharehe nĩkĩrĩtwo festive mũkamĩrĩra nyũmba-inĩ ya Ngai that was festive tithe o rita rĩmwe mwaka no nĩ harĩ na poor tithe of the poor taithi ya andũ arĩa matarĩ kĩndũ warutaga after mĩaka ĩtatũ mũgatwara after mĩaka ĩtatũ taithi nyũmba-inĩ ya Ngai ĩyo nĩ ya thĩni so kwĩna taithi mĩthemba igana ĩtatũ koguo nĩgetha mũndũ rĩu ndĩra convince kwa menya kwĩna taithi ya Alawi kwĩna taithi ya kũrĩanĩra na taithi ya arĩa athĩni koguo ndarigwo nĩ tondũ mũndũ aikiguithia karuta mũndũ ũrĩa kũrutĩra ũrĩa mũthĩni ndoka confuse tondũ Bibilia nĩ yaheane tofauti ya Alawi ya kũrĩanĩra na ya andũ arĩa athĩni ũmũthĩ baruthi rĩ niĩ nĩ ndutaga taithi ona to taithi nĩ ndutaga nginya 11% 15% 20% tondũ kũringana na ũguũrio na for information after Jesu kũriũka rĩ ibuku rĩa atũmwo rĩ rĩtia rĩtihora gĩcunjĩ gĩa 10 asa bahati hari tu ona Paulo turona kĩra andũ atĩrĩrĩ rutei 10% ndaramera nĩ tondũ thĩinĩ wa ibuku rĩa atũmwo kanitha wa atũmwo rĩ ndarutaga 10% asa no wakũrĩte mũno ndaumĩte level ya 10 actually marutaga 100% yes nĩ makũrĩte so don't get teach 10% kũrĩ andũ maruta 100% tondũ nĩ gwĩcokia thĩ okay kago nikio ngithoma ibuku rĩa atũmwo akuna gũtirĩ 10% after the resurrection of Jesus Christ maita maingĩ ũrakora gũtirĩ teachings cirabundithio kũrabundithio about giving but gũtira gũtwo direct 10% nĩ tondũ maruta 100% tondũ o ũrĩa ũramenya na mwathani ona ũgeni ndĩruta 11% 22% tondũ Abraham nderirwo nĩ mũndũ arute 10 arutire 10 kũringana na ũguũrio wake ũrĩa arĩ naguo so ona ũngĩkiuga niĩ ndikũruta 10 niĩ ndĩrutaga 15% ona kũguo na toro ũguo ona 4% ndĩrutaga cia thĩni hena ya Ngai na hena ya thĩni ndeka ũguo nĩgetha ũmenye hena ya Ngai na hena ya thĩni hau nĩgetha ũmenye ũguo niĩ ndĩrutaga taithi no ndutaga kanitha kũrĩa thomaga azait no taru kanitha nĩ ũrĩ mũtatara wao na ngũrikana hĩndĩ taru na gwitũ kanitha-inĩ gwĩkarirwo thĩ gwĩtuĩka hunjia rĩ no mateithagĩre overseer yao get now rĩu niĩ ngorwo nĩ mũhunjia rĩ overseer wakwa ngamũteithĩra get so kwĩ mĩtaratara ya kanitha no ĩkorwo gũtirĩ mũtaratara wa kanitha rĩ anjĩrie gũteithio kũu kanitha-inĩ gwaku yes ona kwĩ mũtungatĩri anjĩrie kũu kanitha-inĩ nĩ ahunjia othe mateithaga ndikwenda kugĩra othe barothi no ti othe
kwehunjia monaga riu nie ndibati guteithi taona nie mahunjia no hatire vaste yo ndirona ati gwituka yo muhunjia nduri na handu ha guteithi gutire mundu ati wika ndo wenda ngiteithi ai ona ko wi bishop ona e bishop ri wina archbishop no kwina archbishop ri ona wina handu gutire mundu tabati guteithi na gutire mundu wireta ni ati riu maguta makwa matingeteithi asa ithuothe gutire mundu tabati guteithi to tutire to tiriri ni aya mabati guteithi na ithuothe turemenya tubati kuruta gicunje gia 10 that's it ndogo ne getha njokie kiuria kiu faruthi reke turikiriria haha tucoke haria Kĩambĩrĩria 35 mũhari wa 3 ruhane ho thina uri taru ni gukuonia thina uri Ngai uga andu macoke ki Betheli na Jacob ni acoka kwahanikirie atia ta hothoma mũhari wa 3 aya mũhari wa 3 ruiga atiri ati Jacob agigithie agikinya Luzu itura ria bururi wa Kanani na norio Betheli we mwene ona andu othe aria mari hamwe nake agigiakira kigongona hau na handu hau akihatua Eli Betheli ni undu niho Ngai amwigureirie iria orire muru wa nyina koguo faruthi ni acoka ni aka kigongona hau hane ho thina ko hanikire te hugienda na kende bora mureri wa Rebeka agikua kondo ya faruthi ngiuga atia waka kigongona wacoka ri gwaku ungiuga atia ni kiriu wathi uguo ni kiriu ingeka kigongona atia gukuo ingeka kigongona atia futwo wira akiriguo ndingi marauga ati ni njokete Betheli basa ndakirutire te ndingi futwo wira Jacob athie kigongona aka kigongona Debora agekua Debora agekua so tadu ni kuri battles ni wega kurigana tiriri twi bara-ini na ni kuri maroho tuhuranaga namo na saite no akonia tiriri ndubati kuruta wona ringi waruta kiundu kihanika tikuga ati Ngai ndari ho asa Jacob Debora agekuire na akua kigongona ti atakite kigongona tigo guo akua macenjia guo akua matemehianano na aka kigongona manacoka Betheli no ni tatia to ri andu ingi umuthu maratuigwa rucini ro umuthu asa ni ingi marathimena ndirutaga ni kwacha tigo guo na tigo the opposite of uri eka gwakuo no ta mundu tararuta na maundu make marathie igitigo guo kwaje ndaruta ri niguo wiki itonaga ma customers ni merete ni gukinya kaidono wakite kigongona ri Debora agakua ona akite kigongona Debora no akue na tikuga ati Ngai ndari ho ta thoma vasi wengirutone waru akenda mureri wa Rebeka agikua githiko mwena wa muhuro wa Betheli gitina-ine kia mugandi wari ho naguo gituo Aloni Bakuthu ndingi Ngai akiumirira Jacob ringi oima Padani Aramu akimurathima ndikereria riu koguo Ngai ni okari Ngai ni ru aka Betheli aka kigongona onoko ni gwakuo Ngai ni okana murathima tiga kona kiria githukite ona uria Ngai arakurathima so ha ne kama undu meri ni gwakuo aginya murathima ukona ki ukona gukuo kana ukona Ngai akurathima kirathimo that's it ru ithu faruthi tona uria Ngai atekite toka kona uria Ngai akite ugateta mwathani ni huritwo muno ukariga no atiriri wai na barengi waturikani ha waturatiriri kahinda tagaka ndori guku na umuthi no haririka ndakena muno no haririka uria Ngai agwikiire kahinda tagaka uguo niga no umuthi orona wiki no ndo amenya wiki wengiri ni bari ko Ngai arakohotanire tiga kona bara icio ona uria Ngai akohotanire ogwo akohotanire ri noguo gwikira ringi ni ukorwa kwina kiha ona ngi no urutwo na mundu tomatanagira no tikugwa matikwagira no mekwagira wacuthirie kwagira matikwagira tondu uria weciragia niguo mundu akoragwo hana na uria waragia niguo weyohaga ukuyoha atia acoka haria kwamba gwakuo no Ngai acoka murathima na acoka toro uguo tathoma hu wage faruthi tukirikiriria hau kirikiria Ngai agikimwira atiriri riu witagwo Jakubu no riri no yo ndugucoka gwitwo Jakubu no uritagwo Israeli acoka kakigongona Ngai mwira toro uguo ndakurathima toro uguo ni ndakurite ndagucenjeria ritwa ri no titari rakinyanire wega riu ni ndahakikisha no wacenjerio ritwa acoka gwaka Betheli ritwa rigicenjio akiro toro uguo ndugwita ona hani hore thomi komune muturikirie naho hani ho hega
ate ninge Ngai akimwira atiri nie Ngai mwene hinya wothe nie Ngai mwene hinya wothe urociaruruka muno na wongerereke igua be fruitful and multiply ni acoka betheri niguo multiply anointing to multiply anointing to accelerate ni okaga wacoka betheri ni ucokete betheri nigetha one uria Ngai ekaga no uria hotanaga coka betheri tukinye hau yes rucine rwa muthi na riu ni hakuwe mwene wiciria kana ni ugucoka betheri hati kuhinyiririo kuringiririo asa riu ithu twakwira uria janku gwerirwo agirwo coka magomano na twakwira coka arero athirute taithi haria ndakwiguuriirie haria we mwenyewe ni wewe ohire na ciugo cia ona no waririe ati kwero warirwo ige yasa no waririe we ni wewe ohire we nawe uratuthikiria no waririe ukioha na ciugo cia umuthi uyu uri no complain Duka ni wihe andu mara celebrate gona kwina covid yes abigo kuri andu maundu mao maikaire wega ondu ni macokire betheri that's the point coka betheri ona na tumaririkanie tafadhali warathimwo ndukeothere tukai tungi turenje kofekite tondu wamba guthie ugicoka ni haroneka ta hena kiboko hena kaundu gatoroka handu ha guthia gocoke ini hau mwacemanaria ri rikaniai nigetha uthie wi sawa na we uraura mugunda no ego kigura mugunda aba uruta kiria bas ndegeira tuhoe Mothe nituragucokeria ngatho ni tondu wega waku ni tondu wa tha ciaku ni tuwendete no gatuhotanira no atwarie na njira nene no twiguuriirie thini wa miturire itu thini wa family citu thini wa mawira maitu ni tukumenyete makiria mwathani ni turacoka betheri haria watwiguririe mwathani indo ici tu nacio no tuhete ngari no tuhete ona ciana no tuhete mwathani ona kihiko no tuhete ona muthamaki buroti no tuhete no ndi tutikuriganirwo nawe tugoka gukwira no wega na gukurutira mwathani na gucokeria ngatho ayothe mathikiriria cenjia ngoro ciao marike no mahotanire aria matari muthamaki mahe aria marorite muthamaki ni mahona aria mekugita makinyete muico aria muthamaki na manaruta makigwata matararathimo kuma muthenya umuthi no amariria ati ona Debora akuite no uramarathima Jehova ndetia tha ciaku na wega waku iguru muthamaki ni bururi uyu ona iguru muthamaki wa thayu ri kigoco ndatangatha uhotani na maegania thiini wa Yesu Kristo hoya ona twitikia amen mundu ngina kunyita reverend kama ya ngori kicire cia haha maybe no twirire mundu angikunyita ni ugenda kunjariria mathini tukoro kuri Facebook live reverend Kevas Karanja umuthi ndarikie kurutana mo ifuku ria Esther no ngore ku page neo no like my page kana unyandikire text 0726 511792 0726 511792 toranirie okay yes niliuza shamba na nikanunua ingine nahitajika kutoa tithe Farau arauga wega muno kuga atiriri ni endirie ki mugunda tuga atiriri taithi turutaga income iria gross income iria wona ko ekone ndagia na income aiko how ni income ndagia nayo ri for example mugunda ucio ri ni ndaigeria kindu ndendia ko ne bati kuruta taithi okay haya Security Saturday na umwe wa land developers yes kiuria taithi waguo ne kuruta after kuriha tax kana guthiaga ate turutaga gross nkindo gone gross taro ikondo hago musara yandikitwo wira ndihago musara 40 no ni gutinio cigana na hade maybe joe 36 kana 37 dikuruta na 36 kuruta na 40 ona ndukwamba kuri rent tuga tundari rent ici kine ona iria cia ruto tax ri akiri ciaku thank you that's an insight ni wega guturirikania tucoke betheri thengi muno Ruth Mbatha macana wa Bolt thengi nane ndakona ukijira ati ni wahingurwo handu amenyo taroi na ngigona wandu uria matwaraga taithi ciao makanitha mangi na ndaratwara kuria thomaga acio nao atia
Mundu otoraga taithi haria arariga. Okay. Oh, aya, all right. Itu mundu anathondeka karugi karia tahaga mai. Iri. Haria uriagira ri taithi hau. All right. Good. Thank you so much, Reverend. God bless you so much. Aya, hekuri nguriti haria mbere pio. Kia mutumia uria worete muthenya wa Saturday. Yes. Kiria ndakwira augite I'm a wife to a pastor and a businessman. And a businesswoman. Ask Reverend aniambie where should I take my tithe, please. So kowe togu njugire ri aiko gutiri kanitha kuria thomaga matirito toguo ungiro tware kwa overseer taithio ku kanitha-ini. Okay. Oh, thank you muno wakiria Reverend Kevas to gukinya hau rucinĩ rwa ũmũthĩ.